Tondũ ningĩ mũndũ akinyia mĩaka ĩyo 60 nĩ ũgĩaga na kĩriganĩro. Ĩĩ, nĩ ũbataraga rĩu ũkahorera. Na kũratuĩka nginya mawĩra mamwe marathiio rĩ, andũ amwe nĩ mabatiĩ mecunge. Mawĩra marĩkũ? Ta rĩu maya mũraigua atĩ mũndũ nĩarathiĩ ngahe ta rĩu he mawĩra Gathaiya ũngĩhota kũruta. Mũndũ ta Njogu wa Cira atangĩhota kũruta. Aha, aha. Ĩĩ, he mawĩra rĩngĩ mũndũ ta Wahianyũ angĩruta, Gĩkama ndangĩhota. Ĩĩ. No nĩ mawĩra marĩa ingĩruta no hote rĩu inyuĩ mawĩra marĩa ingĩruta niĩ rĩ, mũrĩ othe nginya Maasai mũtingĩmahota. Marĩkũ mau? Nĩkĩo ũrona ta ũngĩka tũtangĩka? Ta rĩu inyuĩ no mũhote gũtuĩkania kĩrabu kĩrabu irabu ta ithano ũtukũ ũmwe? Nĩ gũkũringana tũratuĩkania nĩgetha kĩ. That is the difference. Nĩgetha kĩ? Ta rĩu niĩ no nyume SNL. Haya, hĩtũkĩre 3D Gĩthũrai, nyume 3D thiĩ Burudani, nyume Burudani, thiĩ V Sport, ndĩkĩrie kuiba ya Keno. Hĩndĩ ĩyo kũu guothe nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka? Ĩ happy. Aca, rĩu happy nĩ happy sa. Angĩkorwo nĩ gĩthũkũmo ĩ. No happy ya hapana. Ithuĩ we are comfortable with one joint. Kawĩ kajoint kamwe. Rĩu nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngũkũheaga story karĩrĩ, he mũthuri wĩ Qatar. Ĩĩ. Ena mĩaka 65. Ĩĩ. 65. Ĩĩ. Ti mũkũrũ mũno no to mũndũ mũnini. Ĩĩ. Nĩ wa gĩkĩro kĩa mĩaka ya ritaya. Mũthuri ũcio rĩu rĩ, nĩ agiĩte arabu mũno mwena ũcio. Nĩkĩ? Tondũ ekire ũguo ĩ, he kĩmwana kĩa mũirĩtu wake gĩkoragwo na connections cia gũtwara andũ mawĩra mau mana kũu mabũrũri ma nanja, Canada, ũguo ũguo, Qatar, mĩena ĩyo, ona nginya UK nĩ atwaranaga na ona China. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũyũ rĩ, nĩ agiĩte arabu mũno tondũ nĩ arenda gũcoka. Oh, athire kũwĩra nĩ Qatar. Ĩĩ, Qatar. Rĩu mawĩra marĩa arathiĩ arakora kũrĩa rĩ, eciragia arathiĩ aneo wĩra wa obici tondũ tene arakoragwo e foreman. O areciria kũrĩa gũthiĩ nyabara. Ĩĩ, egũthiĩ nya Athage andũ aikarĩire njũgũa. Ĩĩ, ambĩtie na wĩra wa gũkorwo ĩkĩrĩa kahũa-inĩ. Andũ arĩa marora thathaitĩ metagwo atĩa? Ithĩinĩ cia kahũa. Ithĩinĩ cia kahũa gũtirĩ andũ makoragwo me kũu nĩ manyabara bado. Nĩ nyabara. Nĩ nyabara cia kũrora kana kahũa nĩ Arĩa mabangithagia nginya raini na gũitithia kahũa na kwanĩkithia. Yes. Rĩu nĩ aragia kĩmũndũ kĩu kĩmũriũ kĩu kĩa mũirĩtu wake nĩ arenda gũthiĩ Qatar. Ĩĩ. Akanyabare Qatar. Ĩĩ. Niĩ reke ngwĩre, reke ngwĩre mburu. Nyabarĩte kahũa gĩthĩi gĩkĩ ũkuona haha tũrigaini. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũngĩndwara mwena ũcio wa Katari. Ndoĩ kuga Katari ga Katari. Ũngĩndwara Katari ũguo nyingĩre nda ya rwĩgĩ. Ũmenya athuri aingĩ maigaga nda ya rwĩgĩ. Ĩyo nĩ ndege. Ĩĩ. Nyingĩre nda ya rwĩgĩ ũguo. Mamenye kwĩ nyabara njũru. Ndigĩkinya Katari ĩyo. Nĩ mekũmenya ndĩ nyabara. Ĩĩ. Aragĩthiĩ marakĩoya passport. Arahang'ĩrwo. Na arahang'ĩrwo. Na kũrakinya mũthenya wa gũthiĩ ona ananina mĩeri ĩ. Ĩĩ, anegenete mũno kũu akiuga nĩenda gũcoka. Nĩkĩ? Na menda rĩ aciari. Ĩĩ. Ũrakinya kĩmũri kĩu gĩa atĩrĩrĩ, niĩ mbũrũte reke ngwĩre kaũndũ kamwe. Nĩwamenya maitũ akuire ndĩ na mĩaka 36, ndĩrĩ o mwana wa ndigwa, nĩ ndĩrenda gwĩbanga. Nĩ kahĩ ka mũmwe. Nĩ ma ndakĩrĩ aciari. Nĩwamenya macita makwa nĩ makuire, ndigĩtwo tu na makazini na ndĩrenda ndĩmateithie. O, nyũmba yao nowe mũtigaru. Nowe mũtigaru mau nĩ mamamire othe. Na nĩ arĩ kĩoneki kĩa rĩrĩ gĩa gwĩkĩra mũciĩ wao ngĩti. O ekĩre kĩhingo gĩa cuma. Mũcara wakwa wa mbere ndarĩhwo ũguo mburu. Gũkũ nĩ ngĩti. Njĩkĩre ngĩti ngĩti. Kũgĩe thome wa mahiga. Kũgĩe thumu wa mahiga, ngĩti ya remote. Rĩu anegerete kũrĩa nginya nĩarahenanagia rĩrĩa aroka mathiko. Mau. Maciari. Aciari mathire tene. Ĩĩ. Araiga arakĩra kĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ona kĩndũ kĩramũthia mũno aiga atĩrĩ. Nĩona kwanja kĩndũ kĩrĩa kĩramakirie kũndũ gũkũ gũtikoragwo kanitha. Ĩĩ, kũu caci nĩ akũmĩaga. Na nĩ niĩ ndatongoragia kuga rũthario. Ĩĩ, ndirokire naruo maranjĩra nyambe njige kando. Rĩu nangeretie kũmera, we tĩka ũguo mburu, aria nao nĩo mũkũiguithania. Ta rĩu ũngĩ ũrokire haha aranjĩta mboi, niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtwo mboi? Mĩaka 65 aretwo boy. Aretwo boy. Ndangĩkena. Niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩtwo mboi? Halo, mimi walikuwa wanataka mapatie mimi ruhusa maende mlima makashike msasi. Ati boy. Ndakũmera ndarĩ rũĩ maithinga. Amerite ati Tena mtu wakinje tambo ishumwa mimi sikuwa mai kwa maizinga. Not river maithinga. I was not river maithinga. Aiga ati sasa unajua mimi kazi wanafanyisha mimi hapa. Tena uyu tundu ni anajirite ni afuga gai ng'ang'iri. Ndi mundu wakwirwo nyingire rwenga thambie king'ang'i make kuni na miake undi. Oh, wira kuria riu ni muritu. Wira kuria ni muritu ti uria areciragia. Ti uria areciragia. Aria areciragia akinya Katari. Agutuika nyabara ya kahũa. Uria areraga andu mare raini magathimwo magathimirwo. Acuhitie karuthanju. Akiorotaga andu. Riu ni araiga. Niĩ tafadhali mburu agiana ũmwĩguithanie mamenye ũrĩa ngũcoka rũgongo. Wĩra ũyũ gũkũ nĩ waritũha. Gũkũ nĩ mekunjuraga. Gũkũ nĩ mekunjuraga we. Gũkũ nĩ mekunjuraga. Alafu gũkũ nginya ũrugarĩ ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ we. Kũndũ gũkũ ndĩraikara nginya itarĩ beciti. Kũu nĩ kũhiũhaga. Mĩaka yakwa ti ya kũringwo nĩ ũrugarĩ wa mũtĩ. Ũrugarĩ ũrĩa batiĩ gũkorwo ngĩringwo nĩguo nĩ wa mũrengeti. Na makanji mboi hau. Ati mboi chukua hiyo king'ang'i, ingia pale kwa maji, chukua mswaki, ikinya magego. Rĩu ona korwo ndi gwitũ rũgongo thaa ici nĩingĩrĩte gĩcunjĩ nĩingĩrĩte gĩcunjĩ gĩa gũtongoria andũ kuga rũthario. Ingĩrĩ na 600 mũhuko njikarĩte ri. Na akaumĩra mburoti. Na akaumĩra mburoti na nganeo mũhehu. Gũkũ mũndũ nginya njohi ũrathimirwo na mathaa. Nĩ akũmenya bũrũri wa ũgeni. Rĩu andũ aramũnyanyire mũno rĩ. Nĩathiĩte agathiĩ akoria arĩa nyama ĩrĩkũ. Yai msaiko kula nini? Mimi nakulanga nguruwe. Agweta andũ kũu. Yakoinuka. Kundu change tinilio mutura wa nguruwe ni gwaki guku. We bwango uria ngucoka rugongo we mbeca icio ndugagucokeria. Ari oneke mwanake wa tera. Umenye guku mzai. Mzai umenye wi kuu no nginya miaka yaku ya kandarathi ithire. Kandarathi kandu. Katuo changeneire miaka igana. Muthe utakirikarite muno ni hindi wina mieri iri. Riu ni miiganu mandihe njoke mucii. Ni marenge. Mucere ucio wa miaka iri ni marenge. Ni marenge ni ukumacokeria ndacoka rugongo kaba twendie njau. Au wetwo boine. Wetwo boine kuramukaririe. Wewe Mungu akanjita boy boy. Muthuri wina miaka 65. Andu a rika rĩakwa mangĩmenya ndĩretwo ũguo rĩ. Mangĩhũthia mũno kũrĩ na niĩ nyabaraga nginya mbũri cia kĩama. Unajua mimi huko Rugongo na kuanga cia mwanu wa busi cha wase. Akori, what are those? Akumenya kũu ti rũgongo. Akori, what are those? The good of men. When they remove. Mwecielewa. Mwecielewa hiyo maneno. Ni mimi nakuwa na muthegi. Ĩna inyanya na 43. Ririkana kũhũra star 4